Kiumia kimwe kihituku minista wa iganda guku bururi-ini Moses Kuria ari igongona-ini ria tabanitio kiharo-ini gia Gatundu nirio aikiirie king'ang'a-ini family ya president wa tene Uhuru Kenyatta ciugo cia urathoni iria tutagucokera riboti-ini ino. Riu aikari a Gatundu ya muhuro marauga matigukira ringi president wa tene hamwe na family yake makinyururio na kurumo ni Kuria. Gutwikania twikite wa kurumaga Uhuru wa Kenyatta na irumi itari njega wakimuria atiriri korwo no yetekire aringwo ni tha cia mwathani atie gucoka kuruma Uhuru wa Kenyatta ringi ni amurumite matuku maingi muno na ithuĩ athuri a Gatundu tugakiririria riu ni tukinyite handu tukona tutikukiririria ringi muthuri ogwikwa guo kwanja kwanda tumugi tondu mathugumo ni kunina makininaga kiu ni kirumi kuruto guo uthugume uge uroiteka guo kiu ni kindu kiuru muno ithuĩ tutinakanio ni miario yake iyo araririe na nikio tucemanĩtie haturi athuri a Gatundu urire kuruma Uhuru kana family ya Uhuru ti wararuma ni muingi wa Gatundu araruma ithuĩ ni twamuria na gitio ecirio mwenyewe mundu muraihu uguo kana niguo agirwo ni gukorwo akiruta ciugo ta icio he mitugo-ini ya Gikuyu o hingo ciothe akirumana no kinya gwete mama ngina mutumia wina miaka ta iyo mingi uguo ri niki amuragia ni tukanirio mubunge ucio tutigenetio niwe. Athuri aya makirigwo ni kiria gicungagiriria mutugo uyu maugite ona angikorwo hari thire ona kaba maurihite gitumi ni tondu muthuri na muthuri uria ungi mahitanagia ni undu wa indo igiri mahitanagia ni undu wa mutumia na mahitanagia ni undu wa mbeca ko ni hari undu mahitanitie na Uhuru wa Kenyatta horoko ni mutumia ri ithuĩ athuri a Gatundu ni tukuruta thenge ya horo hiyo na twitiari kuruta na ni kuri mbeca akombeire Uhuru wa Kenyatta ri niyo igene mbeca cigana ithuĩ athuri a Gatundu ni tukuruta mbeca icio no tumwire atige gucoka kuruma Uhuru wa Kenyatta kuma muthi na ritwa rĩthana na mwana na rĩa moyo mutheru. Riu aikari aya maroria minista uyu kuhuthira hinya wa ruhonge ruria anyitiriire kugacirithia miturire ya Kenya na makiria arimi na mbeu njithi. Turaiga tukwenda gitio na ugima na tuonie atiri utongoria ni kuga ati no twende kwira mutongoria na kwa bururi atwire uma mundu amuheire wira arute wira uriku ni kuruma Kenya na kumathara wira kwina undu maingi muno angikira andu ake ahetwo giti kiu kia iganda guku kwina maundu maingi muno ngandania ni ciagire bei no atuthondekere miena mingi muno ciana cithitie na mawira ni irahangaika muno anake ame ona guku matie na mawira. Ngiribotera Inooro TV Getwa Karo Kinyugo Mwaura.